Gatho cia mwanya mũrori wa Kikuyu Trading News gonyitio gani muthenya wa umuthi na guku njukite gucerera cucu itu haha etagwo cucu wa Nyox na timugani mitambo-ini na nĩ atukenagia muno no mbere nda itana kumenyithia kĩrĩa tukire kwarĩrĩria ngũririkanie uthi na mbere subscribe thĩinĩ wa channel ĩno yota subscribe uthi na mbere subscribe yo subscribe uhutie gakengere nigetha twikira video njerũ ũgatuĩka notified ukiri wa mbere a subscription ndĩrĩhagĩrwo rĩu ndakĩrwo mwena ũyũ ngĩrĩ twĩna wa Nyox nĩkĩ wa Nyox ndwara cieka ndwara ici ikoragwo ũguo toko hutia ingĩrĩ ciakwa kana nĩkĩ gĩcebe haha rũrũ ndamirirwo rũkĩrutwo nĩ mũrango rũrũ nĩ rwa kũmera okay rĩu tarwa kamera rĩo geithia andũ no tige kũmboeka we andũ aitũ nĩ ndamũgeithia harĩtwa toguo mwerwo gĩtagwo wa Nyox na gũtirĩ mũndũ ta njũĩ na nĩ ndamũgeithia na tũroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũ tũroka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kikuyu Traders nĩguo trending uga kwa mũhĩa wa maingĩ na tũroka live from Githurai live from Githurai 45 wa Nyox warigwo nĩ kũnjĩta wa Nyox gũnjĩta wa Nyox wa Nyox maũndũ maku nĩ ndona mathiĩte wega mũno ti mega biũ rĩu ndara haha rĩ ndakĩona ndagũkorete na gaka na rĩu ndĩrona haha wĩna kĩrĩa ĩno nĩ iPhone kana nĩ ĩrĩkũ ĩno nĩ Samsung ĩno nĩ wakũgũrĩire ĩno ndĩragũrĩirwo nĩ mũtumia ũngĩ ũrĩ California wĩtagwo Reverend Lydia Kamau nĩ ũrangũrĩire thimũ ĩno rĩrĩa onire ngĩtindĩkana na mbonoko ĩno akĩhutio nĩ Ngai arĩ o harĩa arĩ akĩngũrĩra thimũ ĩno ona ndendire kũmenya nĩ ya mbeca cigana no nĩ njĩraga Ngai amũrathime na amwongerere ingĩ nyingĩ na amwongerere nginya mĩaka athiĩ na mbere na gũkinyĩra hau akinyĩire tondũ nĩ ateithagia andũ aingĩ yes na rĩu ĩno rĩu nĩ wamenya kũhũthĩra tamba wĩkĩre fingerprint haha nyone niĩ ndĩrare kĩa mũndũ nĩkĩo ũrahutia no nemwo nĩ kũhũthĩra nĩ ũgũcora arakiona uma live TikTok haya nĩ forete nginya wa waya rĩu rĩ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ ĩno thimũ ĩragũtwara atĩa rĩu tondũ nĩ ũkĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ wega biũ ngĩingĩrire tene kahinda kau ũkoretwo kuo na hĩndĩ ĩyo itaingĩrĩte tene rĩ ũngĩrora arĩa manũmĩrĩire rĩ no umake Kenya nĩ wĩna andũ aigana thutha wa wiki andũ manyendete 3257 na ĩna thikũ ithatũ mwamĩhingũrire iko na siku ngapi siku 3 andũ manyendete rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ reke ndĩmere aretwo cucu wa Nyox original mũboro kũu mũtambo-inĩ wa TikTok nĩ ndatũ video twake gũkũtũrangenia mũno rĩu cucu rĩ ke tũhũre ga selfie tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ga selfie nĩ ũkũhũra ta hũra ndiũĩ mbica nĩ hĩndĩ ndĩronio mũndũ anyitaga ũguo ũkauga cheers karauga gĩtheri kĩrĩa wendagia nĩtamũcio atĩrĩrĩ amũcio gĩkĩ gĩbanda gwathire na mbere ũkuonete gũkũ nenda-inĩ ũgĩka ũrĩa we kĩbanda kĩrĩa niĩ ndokĩrire ngĩkora kĩrĩ thĩ Sunday no Sunday tũtirugaga ngĩkora kĩrĩ thĩ no ti atĩ ndiamenyire ũrĩa watharagia niĩ ndamwarĩria mbere-irie irumi ngĩmenya reke nyambe ndĩkĩehere nyambe ndĩkĩeherere no rĩu rĩ nĩ nyonete hangĩ harĩa ngwaka tondũ andũ rĩ nĩ mangũrĩire mĩcumarĩ hau ndĩrerĩtwo njigĩrĩre 10,000 nĩwona iria ndahotheirwo rĩ itikĩrĩ cia mabati na mabati nĩ ngũrĩte na mĩcumarĩ rĩu ndĩretha 10,000 cia kũigĩrĩra ha nĩgetha njake na nyambĩrĩrie kũharĩha ũthiĩ na mbere na kwendia na rĩu ngũria atĩrĩrĩ wa Nyox kahinda gaka ũkoretwo ũgĩsurvive atĩa nĩ ndũrĩ wĩra nĩguo bũrũri ũritũhire ũkoretwo ũgĩsurvive atĩa Nairobi gũkũ nĩ kũrĩ andũ marĩ tha na nĩ kũrĩ kĩ nĩwona mũtumia ũyũ oya thimũ ĩyo igũrũ rĩngĩ nĩwona mũtumia ũyũ mwene thimũ ĩno ndetĩkagĩra hũte kana kĩ ndetĩkagĩra na nĩkĩo njĩraga Ngai amũrathime akuongererwo mũno ongererwo nyingĩ na aya ũrona acuma mwaki no ũyũ na Paxson rĩmwe ndĩmwĩtaga DJ yahuo akanjĩra we ti ũguo nĩ Paxson ngamwĩra atĩrĩrĩ rĩtwa rĩno rĩa gũkũria mwana onao Ngai kamakana kĩa Ngai amarathimage nĩwona ta ũyũ ũcuma mwaki tiga Paxson
Pakistan nĩ mũhunjia ũngĩ no ngĩmũrora ũirũ wake no raihu ũyũ American hate. yes Abauge American hate. American hate. Yes. Ũyũ rĩ nĩwe wandeheire mĩciĩ 6 humbĩrĩte harĩa ikĩngĩ cia gwaka alafu nĩwona aya gũtirĩ hĩndĩ maingagĩra nyũmba mao nĩ njĩraga Ngai amarathime wonaga mũndũ aingĩra na mũtu ũrĩa ũngĩ mũcere ngamera atĩ ona mwarehe mũtu mũrehe mũcere nyeni nĩ ngwĩyethera cia bata na tũtiumana ona ũrore gũtirĩ hĩndĩ tumanagwo nacio na ndimetaga tarĩu ũyũ akũhũraga thimũ ũguo tũrĩ handũ nĩ ũthire gwa source na nĩ njũĩ nĩ amba kũingĩra kwĩ nyokabi nayo gacoka nĩ ũndete ũru no nĩ wega nĩgetha acio metanaga blogger rĩ makona no tũrutaga wĩra mwega ni na na ngoragwo ndĩ undercover nginya harĩ niĩ ona ndikĩrĩ ndahuta ona mũtembete gũtagĩkĩiywo ona metigagĩrwo thura na no ũigua manyitwo makerwo nĩ amũng'ethanĩro rĩu rĩ cũcũ rĩ nĩ ndakĩigua ũhoro wa gĩbanda na ndaigua ũhoro wa kĩrĩa no ngũrie nĩ tuonire harĩa cũcũ wa Kinangop nĩ ndakuonire mathiko-inĩ cũcũ wa Kinangop rĩ mũrata waku mũno na tũthiĩ tuonana kuma hĩndĩ ĩyo cũcũ wa Kinangop rĩ ndĩtũyo nĩ twakorirwo tũkĩona mathiko make rĩu tambo twĩra atĩrĩrĩ cũcũ wa Kinangop rĩ ũrata waku ũraigua atĩa thaa ici atĩ cũcũ wa Kinangop is normal arĩ mũrata wa hakuhĩ nĩ ndonire ũkĩaria video-inĩ no wega nginya haha twarie tondũ akĩrĩ mũndũ wa bata nĩwona arĩ mũra na tũtionanĩte ũguo tuonanĩte nawe twaranagĩria ng'enda-inĩ na gaka twaragia na gaka wamũragia na gaka ni nake akahũrĩra no arĩ fan wa Man U Manchester kuga wa Man U ũrona ta ngũrĩte Eko ishabiki wa kirafu kĩrĩkũ niĩ ndiarĩ na kĩrĩa na kĩrabu ndũkũmenya kĩa mũbira we wathakaga mũthako ũrĩkũ wĩ kairĩtu we tene hai kaithuĩ twathakaga na nĩ kũrĩma tairĩtu andĩia nĩ kũrĩma mwarĩmaga ũyũ nake aragĩũkire gũthaka rĩu ĩni mĩaka ĩno ya thutha rĩu rĩ reke tume hau debate-inĩ ĩyo ya cũcũ wa Kinangop rest in peace harĩa kĩrĩ rĩu rĩ gĩbanda kĩo gĩkĩ nĩ wanjĩra nĩ tuona kĩamũmorirwo rĩu rĩ ndĩrenda twarĩria andũ aya haha mĩtambo-inĩ ĩno yakwa ndĩrenda warĩria andũ arĩa ũmeyarie kũrĩ ũmere ũrĩa ũkwenda tondũ nĩ gĩkũrehaga kũu na nĩ makwendete mũno rĩu ndĩrenda harĩa mũkinyĩtie rĩu ithuĩ rĩ nĩ ndahotheirwo mbia no mbia citiaiganire ngĩgũra indo mĩciĩ nĩ ndareheirwo ĩmwe nĩ aya rĩu harĩa ndigĩtie rĩ nona harĩa ndathire gwetha tondũ haha ndiraka na andũ nĩ manjĩrire tondũ ndarenda kũruta mabati ta ũyũ nona ũyũ ũretwo Reverend Lydia Kamau haha Reverend Reverend rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũrambicana nake rĩ na nĩ aringire na mabati maku rĩ ũtigane nake tondũ atharirie ta kwĩrĩte wĩna mĩaka 12 ndũĩ Ngai arenda atĩa nawe na ndikanaiguo mwarĩirie tondũ tigani kĩu kĩbanda rĩ ko gĩtiatharirio rĩ tũtingĩamenyanire nawe ngĩona harĩ point ya njĩra ngĩtigana nake nĩ rĩu aya mambĩrĩirie mabati makĩrehe cuma moto akĩrehe kĩrĩa ũũ nake agĩcangithia mĩcumarĩ rĩu harĩa ndigĩirie harĩa ndĩ ndĩrendwo njigĩrĩre 10,000 na nyambĩrĩrie kũrĩha nĩgetha ũkorwo rĩu iria 10,000 rĩ icio nĩ cia kũigĩrĩra rĩu rĩ ndaigĩrĩra 10,000 rĩ ithe tiho ngũgĩaka na no ndĩrĩhaga ngiri o mweri ngiri 2 mweri koguo njagĩrĩire kũigĩrĩra 10,000 na ndĩhe 2 tondũ gũkĩrĩhagwo mbere stoko wĩ nayo yakĩ kana ũkambia kũruga kĩ gĩtheri no ndirĩ na stoko niĩ ndakwĩra ndĩna mabati na kĩrĩa ũguo nĩ wabatara nginya gwaka nĩ gwaka nĩguo 10,000 njigĩrĩre 2 cia mweri ũcio irio ngũre tondũ iria ndagũrĩte tũtigũraga nyingĩ indo nĩ ciagĩire goro ndĩraciruge nona wiki icio tũraruga gĩtheri na hau thutha tũkarĩa gũtirĩ mũndũ ũkũgũra tũkarĩa ũrakĩrugĩra kũ
ticio turakirugaga tukaria ithui haitu irio wari iria ndagurite nduge uruge riu ni tuguka hau no ni uhorerete muno thutha uyu niki hai ndahonokire mani wahonokeire kwa Nyoks nie nona kuri utuku wa Thursday ngi oirio na kou nire nganyitwo ni toro nona mutimio uyu ni anyonaga ng'enda-ini nginya siasa-ini ng'enda ya Simio rira ndetaga Simio damu wana Simio damu hindi iyo ni anyonaga anyona ri akanjira Ngai wa Nyoks honoka shosho wa Githurai na riko wahonokai uguo waragiriria ki ciama ri waragie ndeto cia Ngai rimwe ndona ni ndamuragia honoke ndiageki nkajuria ati koreaga mehia nirihagia tondu ona uria njaragia guku ciama-ini ri njaragia tabanga mutwe ni ndakinyirirwo ngikira he muthenya ndagirwo ni toro ngokira ngaikara thi nginya muiritu wakwa kanjuria kari ki mani ndambiriria uguo gukira ri ndaiguaga o rwimbo runginjuka haha gutu-ini rukanjuka ati ndahunyukite ngiuma kwa Wainga ndahunyukite ngiuma kwa ruu riu ri nie ri uyu ri ndire thimu yake ndiacevaga tondu handu ha kunjira siasa anyonagia uhoro wa Ngai na we urenda siasa na nie ndirenda siasa nie ta makareke ngwire wetigire Ngai thiete uguo thiete kuri thaa 7 na ri ndaiguire ahurira thimu oe anga niwe wandeheire githagathago kiu giakwaga gukoma koma ndugakome koma ngigua ahurira thimu akinjira wa Nyoks uri okuo no riu kwao ni muthenya nie ni utuku nduri toro asa ndire toro akinjuria kotana ria tondu tarakoma ngimwira nie ni ndeire no ndiranyitwo ni kiundu ndirarigwo ni kiundu kia nako rwimbo rukanjuka ndahunyukite ngiuma kwa Wainga akinjuria ni ukuhonoka ngimwira woka ihinda riria riagiriire thaici akinjira turia maruto hoe ndiaturirie ndakomirie uguo nona gaka ndari onako gikaigirira ha gutu-ini riu ukomi ugikaigirira uguo akiambiriria riu kuhoera no ga saitani no kanjira tigana nake wa Nyoks wathie ku nie ri ngihoerwo ndahoerwo ri ni ri njuririe atiriri nie ni ndi kanitha yakwa Limuru no ndire ndothie kanitha yakwa nie ndugecirie ndakuhoera ukaingihia ati memba cia gwakwa ndirenda unjire ni kanitha iriku uiguaga ungithie ngimwira ati ni kanitha ria njiguaga no yake Ngai na ni ri ona ndire ndamuona live ndimuonagira TV-ini riu ri ni ria njirire noe wanjirire kanitha yake Ngai ri bypass na ithitu wethurira kou ona nikuo kwega gwake Ngai ri ni kanitha ria wote riu niguo ndieterera gukie we ndeterera gukie ri nirio uyu nake ahurire akinjuria wiku ngimwira ni ndathie kanitha Sunday ni ndathie kanitha ku gwake Ngai no ndamwiririe ukethe emwe ni ndirenda guthie tene ikivangwo twakinyete mbere ya ite kuvangwo ona gutiari ite twaikarite ngari-ini riu igikirutwo riu ri ni ndahoete rutha njike atia ngeithanie ngirwo atiriri aria maraheo rutha umuthi no kwari na andu aingi aria maraheo rutha umuthi ri marokite Saturday ngiuga ni sawa nie ni ndathire kuigua kiugo ageni ri tukirwo tumire mundu urenda kurumagirira ku JCM ithuĩ tukiumira tukirwo twihake maguta tukihaka Ngai-ini ahoire twari aingi ndangiahoire umwe Ngai ni ndamakire twari aingi agigituhoera tugithie na hindi uri kengwire no ndaiguaga gasaitani gakiuga hiyo imeenda na Reverend Lydia Kamau hiyo imeenda mwira saitani ashindwe katika jina la Yesu nitakuwa nikienda kanisa kila siku na hiyo imeenda kwa Yesu amen shoka roe saitani ni kuo muturaga ma iria-ini na ruwi ni rero gigithio ndaikarire magwa kenge
na niona ni ona ingithia handu crusade ni niĩ ikinyaga thaa ingĩ njoka ngahuta Ria ndaigua njoka cia cikanjũria kwani uko wapi njoka cia nda nĩ ũrĩa ahũtire where are you no kuma nyumaga njoka no kuma nyumaga ngari na gwa kĩngĩ ndaikarire nginya thaa 10 teke ngwĩra rwĩmbo rũrĩ kanitha ĩyo nĩruo rwamakirie kĩgoco nĩ irio cia Ngai nĩruo rwamakirie tũirĩtu tũremirinja ta tũmĩraika tungi turia twiragwo tukaramira-ini na macoro ni gwa kĩngĩ-inĩ kwa makirie ndaikarire kũu nginya thaa 10 nginya kwari anene a Karangu ũyũ kũrũria mwanake wake na ngovu athuragwo na mĩaka 25 na anene angeingĩ no reke ngwĩre kwa kĩngĩ nĩ kanitha ya andũ othe ũka ũrĩa ũhana waũrwo mĩrigo mĩritũ ũikare na stress free ĩnũ ndokire thakame ĩcanjamũkĩte take ndamakire mũno ndaumaga kuo thaa 10 nĩ na wahonoka ũguo mũthĩ ũrĩa ũtherete nĩ kũria kwa Ngai kũrĩ nĩ cleanliness to God to God kayo sagĩthaka eguo maũndũ maku ndone mathiĩte wega rĩu nginya ndeto ĩrĩa tũraragia mbere ũguo ndirenda nĩkĩo ũrona ta ndĩrenda rĩu ona he kamwana kandwaraga mũno museneneki Ngai akũrathime tamũrathimithie haha we museneneki ũyũ wĩ gatũ tondũ nĩ njũĩ no ũranjigua ũbuatanaga nani kũbuata nĩ cucinenekete mũno ndeto cia nginya cia thirikari gũtirĩ tũtamenyaga nawe na cia gũkũ thĩ rĩu ndakũhoya museneneki oturie maru ohoerwo ona wakorwo ukuhoerwo no kana no ona korwo ni Reverend Teresi Lydia Kamau o uria ukamuhoera bora ureke tucenenekage cia Ngai riu niguo wow tuthiete wega biũ wa Nyox ndakena kuigua ni urahonokire wega kanitha na TV JCM ona Sunday ngakorwo kuo mundu kenda kunyona live video kuu maundu ni mega na no mamenyaga njikiraga mask makanjira ruta mask niki shows garuta ndakena muno ni kwaria nawe wa Nyox riu ri njitike tuheane namba haha tono wakigua ni wagweterana na wagatari hatire bata tuthii taheanite namba yaku riu umuthi ndiuma na maundu maingi no ni nduka gukarora tukaria maundu maigana meri matatu haswa mau mohonoki ndu ni wakijani urahonoki mondiririre nginya ndihandeka kihonoki itiguo ni twaciaca uru na ndugatire kanitha ndigate Ngai ni kuga ni ukanjuria sandika ni thire na riu ndenda mwikire uira ni urathie wa gaturume wow that is great ni ikinya riega woete eni riu tukirikia ri heana namba yaku ya thimu haria ni 07 255 465 20 ringi 07 255 465 20 tuhe ciugo cia mwico wa Nyox riu ri ndamwira mugitigwo na wega andu a Ngai na we wathii wire Samuel Samido thimu ni ndirageire no na ti urangurire ona nduri mutwe mwega muri na museneneki ona nduri mutwe mwega ni ndirakigeire thimu na ndiraumire ha hari Bonoko turaragia na museneneki na Bonoko eno riu ndiraguriirwo eno Samueli riu wike oguo umenye ni ihua rĩrĩkũ rĩngĩ ũrakĩndehera mani ni aguka ona ko nduri mutwe mwega ni waregirwo ni nyama tanjagathie kiregwo ni guoya ri ndehera kahua kange mani tutanathie ambiogeithie Keren haria Keren ũrĩkũ wa Samido we Keren nawe ni ndakugeithia we ndire na maundu maingi kairitu gakwa nene ha no we ikia sukari nawe Keren yo nawe ni wihithaga muno don't you see I am your mother ndakwariria githungu kingi itoika ni ukuhota gwitaurira Karen ikia cia sukari hau na ni ndatuma muhia wa Kikuyu trending news agwetie sukari ucio na njire ni wa uikia na namba yakwa ya ndego ikia yakwa ya wa Nyox uikie hari no yakwa 07 255 465 20 tabe ujire atiriri
Kĩere nĩ wanjĩrire mwendeire rĩ kuma Mary Nyokabi Mwangi nĩ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ ndakwĩrĩte nĩ wendete Kĩere nĩ mũno tondũ kaĩ mwendeire kĩ hagũthakara nĩ rangi wa thau Nĩ namba. no ndikuga ũguo hagũthakara rĩ nĩ rangi wa mbao alafu nĩ macuande alafu hakiri theri nĩkĩo ngĩgũkinya mũkinyĩre ta wa Ngarĩ ona Ngarĩ nĩ kũnyakwo hotonaga mũirĩtu ũcio arongarĩte kũrũngara we Gĩthũngũ thikũ ici ndiamenya wa gũbundithia Gĩthũngũ kuma ndahonoka ndĩraikũrũkĩrio nginya Gĩthũngũ nĩ kũria we maũndũ mathiĩte wega biũ rĩu mwĩrorei namba ĩyo nĩyo namba ya Wanyox nĩ amomoreirwo kũrĩa thutha tũtigũtira tũkĩmuonia kuga amomoreirwo no nĩ arenda gwaka na nĩ waigua arabatara 10,000 anga na 2,000 etarĩria hau rũgano-inĩ rwake namba nĩ ĩyo ĩka nĩ ũrĩa mũkwenda nake tũrũgamie cũcũ witũ acoke ahote kũrũgama rĩngĩ na ahote gũthiĩ na mbere na wĩra wake Wanyox tũrĩkirie amen asa Nĩtagwo mũhĩa wa maingĩ until the next time bye bye